Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa kũringana na riboti ya Ministry ya ũkuui makĩria ma andũ 80 nĩ matete mĩoyo yao na angĩ magatigwo makĩhonia nguraro njũru kwa ihinda rĩa thikũ 4 hĩtũku. No kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ngari cia ũkuui wa mũingĩ nĩ atĩ mĩtino ĩno ĩracũngĩrĩrio nĩ matereba kwagarara mawatho ma barabara. Tũngĩhoya thirikari tuge nĩ matige gũkira na rĩu nĩ ihinda rĩa kwaranĩria twethe anja gũtũra tondũ kuo hĩndĩ ciothe accident ciekĩka nĩguo andũ mambagĩrĩria gũtuĩka reactive makiugaga nĩ gũgwĩkwo. Koguo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũikarwo thĩ gũthondekwo mikakati ĩgũtũra na ĩgũteithia accident icio icithire. Accident ici mostly kĩrĩa cirarehwo nĩkĩo rĩ, 1 nĩ thibindi, 2 the other one nĩ mĩhũthĩrĩre nĩ barabara citũ, ona thirikari nayo ĩna responsibility ya gwĩka tondũ nacio barabara citũ nĩ cikunderire mũno na hũthĩri no maraingĩha na ngari nĩ cikĩingĩhire. Accident barabara nĩ ithondekwo, pothole ithire, ta njĩra ĩno ya Naikuru pothole nĩ nyingĩ makĩria. Ngari ĩraringa ĩgathiĩ gĩthaka, ĩgĩthiĩ kũ overtake ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ yũkire irorĩra pothole ikaringa. Nĩ barabara na ngari gũkorwo itarĩ njega na ndereba gũthiĩ cina mĩnoga. Tũngĩendekithia ngari ikaroragwo mũno condition na barabara iturwo na tukarora road sign rĩrĩa tũrathiĩ bara na tuka-adhere to the speed limits. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkuui wa mũingĩ cia 4NT Wilfred Kimotho augĩte nĩ kũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi gũthugunda njĩra njega cia kũnyihia mĩtino ĩno. Oho augĩte mĩũngũrũri ya kũhĩtana na matereba arĩa maragarara mawatho ma barabara no mage kũgĩa na umithio amu maabitha a traffic matũraga barabara no mĩtino ĩno no ĩrahanĩka. Tuge ithuĩ ta stakeholders twĩna concern nene mũno na ũhoro ũyũ ũrekĩka na no twende thirikari ĩkĩre gũikara thĩ na stakeholders matige kuga thigari nĩ ikumĩra barabara atĩ tondũ gũkatuĩka atĩ crackdown nĩ gwĩkwo, kũu nĩ gũtuĩka reactive tondũ hĩndĩ ciothe accident ciekĩka thigari ciugaga nĩ gwĩka crackdown nĩ ĩkatũhe solution. Accident no ciumĩre nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, carelessness, gwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ arakuona, ũngĩ arũgamire bara nĩ aregire kwehera, nĩ kurire, nĩ kũgĩire kĩbii na ndereba nĩ mũgeni bara ĩyo. Rĩu handũ ha gũthiĩ kahora na kona rĩngĩ kona mbaya rĩ no nginya macemanie. Crackdown ndingĩteithia, gũtirĩ ũndũ igũka gũteithia Kenya tondũ bara thigari arĩho kuma Januari to Januari. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.